Kanitha-inĩ wa Sacred Heart of Jesus Cathedral Diocese-inĩ ya Murang'a nĩ igongona rĩa kugĩra ũhoro Father Daniel Mũrĩithi rĩtabanĩirio na kũrĩa abatĩrĩ na arata na andũ a nyũmba meyumĩrĩtie na nĩguo kũririkana na kugĩra Father Mũrĩithi ũhoro na ũrĩa ũkoretwo atungatĩte parish-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ makĩgana Father Mũrĩithi ta mũndũ ũrendete Kristo, mũndũ wa kwĩhotha harĩ ũtungata makĩria kũrĩa hinyĩrĩrĩku kũrĩa aratabanagia mahoya kũrĩa arwaru thibitarĩ-inĩ wa Karira oro hamwe na kũndũ kũngĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na kũringana na thikabu Maria Wainaina wa Diocese ya Murang'a na mũrunawe mũhurũku wĩra Bishop Peter Kairũ, Mũrĩithi ararĩ kĩonereria kĩa wĩhokeku harĩ ũtungata kuona ararĩ mũndũ mwĩhothi ũtungata-inĩ wake. Yani tumeachwa na Father ambaye amekuwa kielelezo tema kabisa. Mtu ambaye alikuwa trustworthy and faithful. Somebody who is trustworthy and somebody who is faithful and forthright in whatever he was doing. Father Mũrĩithi alikuwa ni a gentleman. Mtu mnyenyekevu, mtu mwenye imani, mtu vile vile alipenda kazi yake ya uchungaji. Magongona-inĩ matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, misheni-inĩ ya Moyoro hamwe na Kangaita, Father Mũrĩithi araririkanirwo ta ndungata ĩraihũrĩtwo nĩ wendo, mwendi Kristo na mũtungati wa ndoro hamwe na kanitha. Abatĩrĩ makiuga atĩ Mũrĩithi ararĩ mũrutani mwendi andũ na mũndũ ũraihũrĩtwo nĩ ngoro ya ũtana kumana na ciĩko ciake njega ũtungata-inĩ ũyũ. You decided to live a simple life, giving out in excess. Over 25 years ago, you gave out a TV set that was in your room. Aingĩrire ũtungata-inĩ tarĩki 15 mweri-inĩ wa ĩnana mwaka-inĩ wa 1976 na akĩingĩrio arĩ mwambĩrĩrio wa ũtungata wa Kathoreki ya Kangaita kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kwoguo Daniel agĩthurwo rĩ nĩguo atuĩke mũnini wa Bishop Kairũ rĩ arorire gacumbĩ ka Mũrĩithi akĩrora ũtheri wa Mũrĩithi na arĩkia kũrora ũtheri wa Mũrĩithi rĩ Ngai yake mumurikira na thutha wa kumurikirwo ri Mũrĩithi agĩgĩtuĩka kĩ mĩaka 14 andũ a bamĩrĩ na arata makiuga atĩ wĩrutĩri wake ũrarĩ wa mwanya kuona atĩ nĩ arekagĩrĩra wendani gatagatĩ-inĩ ka andũ a bamĩrĩ yake ũndũ ũrĩa arahunjagia kũrĩ kanitha na mũingĩ. Called him Guka and he called Mrs. So technically I'm his sister. So anytime we'd meet, you call Mrs. My earliest memories of Guka, I remember one time he was in Italy and he came with a huge doll. I think I must have been like 5 years old. And the doll was almost my size. And I think I called it Giro. Older man who was so much bigger than words. To us, he was not just a grandfather. He was comfort, he was laughter, he was safety, he was home. Some of our earliest and sweetest memories begin with a sound. The sound of a familiar hum of his car approaching. Before we even saw him, we knew he was there. We would drop everything, run outside and race to the gate with excitement. Atongoria ngũrani matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Dr. SK Macharia. My name is SK Macharia. Na mũnini wake Gathoni wa Macharia oro hamwe na Michael Githae na Ambassador Njerũ wa Githae makiuga atĩ ararĩ mũtongoria ũraihũrĩtwo nĩ ũtana. Father Mũrĩithi has been part and parcel of us. There is nothing really much to say. It's only that a part of us have left us and we accept it. There is nothing else we can do. Really, his ministry was for the poor, the vulnerable, those in prison, those in hospitals. On 4th October, I was celebrating with Jane. We were celebrating our 50 years in marriage. And we were given so many presents, and some people brought money, others brought presents. And the only present I can remember
which was brought there is Mureithi, Father Mureithi. The reason why, he brought 2 cups. One written Jane Githai, and the date 4th October, about the anniversary. The other one we brought is written Michael Githai. Can I frankly say that he had also added a lot of value in my faith as Peter Munga. We used to meet often. But one thing that surprised me, and that's why I call him a humble servant of the people of God, we were traveling with him. Father Mureithi was, of course, available for our graduations. He was very happy about education, and he was encouraging everybody. And Father Mureithi could even follow up with the teachers where you go to school to make sure that you are getting good reports. I think he knew that once you get good education as a family, the family will be able to take care of itself. The other one, Father Mureithi loved children, especially the grandchildren. We have even videos where he was praying with some of them. And whenever he came to see any of the homes, he used to carry sweets and presents. And he was really enjoying their company. Father Mureithi aratungatire ikiro-ini itiganite utongoria-ini wa kanitha wa Gathoreki hamwe naguo ofici-ini ya Bishop kaunti-ini ya Nyeri na Vicar General diocese-ini ya Murang'a na miaka 5 thiini wa Secretariat diocese-ini ya Nairobi na kuria arakinyanirie wira-ini wa kanitha hari utungata kuri muingi. Arari akorwo na kiririkano kia utungata wake kia miaka 50 mweri-ini wa 8 no arakorwo ahuruka kabere. Ahurukirio kaburi-ini wa kanitha wa Sacred Heart of Jesus Cathedral guku makinya make ma utungata magitigwo kuri makiri ma etekia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sacred of Jesus Cathedral diocese-ini ya Murang'a, njĩtagwo Boni Wathuku.